getting a segment moving forward to give free counsel to our politicians whether they require it, need it or not. Unajua wanasikizanga wanaitumia kitu wafanyi ni kulipa. Na msemaji mlisaidika. Lakini hata serikali kuu. Yes. Lakini maandiko nayo yanasema kati ya wale walikuwa 10 ambao waliponywa. Mmoja ndio aliyerundi. Kurudisha shukrani. Either way. Ni hita lingine ya kumulika ni ati your successor ndari haraya. We muteti. Ni urenda kurwira gite okire wikarire. Ni wikarire gite gya guthurwo na kura. Na wingi wa kura. Ni ukora to bimego ni otugata wa muingi. Ni wandikite mundu wa kurora ground ya maundu maku. Riu wihuge. Wiharirie. Ririkana. Ore uratigire mundu waku wa ground wira muingi. No guorora no na giti. Otari uyo. Ndomererie. Ni urekageria murugamiri waku wa CDF athie arute wira wothe. Akara unchimeradi. Uri guku Nairobi. Okiriuga. Ugitwaraga nene aria angi icigo ciao. Ukimatwara icigo ciao. Na gutengerania na nene manene hire magikirukia. Riu wihatikaini. Yakurwo na giti. Munene. Mutongoria. Muhesh. Ucio wandikire gukorwo CDF. Na kora matothi wa na mbere ground. Aya gukorwo ground iyo niyo aramura okahora. Muhesh, thikiriria haha. Asia kuwepo thwari kiuga na nake. Haripo. Mahinda maya ni maguthuri maria marakutira wira na muno ria marahutania na muingi imwe kwa imwe ni amu maya gukorwo hihi Munene andu aku mathie ground ni magutumagira ndumiriri iria maheanire kana wiragwo kurio sawa. Muhesh hihi ni urumagirira kumenya ndumiriri iria makinyagia cia kuga kiria gitumire wage gwikinyia. Riu hihi makiheana horo mugo uria wetire kana uria onake ari mugone kuruta wira nawe. Muhesh, thikiriria haha. Ndumiriri ta munene eja wa bururi ni agukuhurithia. Muhesh, ndumiriri ta munene etirwo ni mugathe no ya gukuringithia. Mahinda maya we otendekire gite kia muingi. Ni makwigiritania wega wenda kwambatira. Ungienda kwambatira wega wiki-ini wa kura. Wigiritania na aria maguthurire. Wenda guthi na mbere guikarira gite kiu. Ihinda rĩrĩ nĩaramba kũrekia mothe. Wĩiguithanie na aikia aku a kura. Maya ti mahinda ma gũtũmana harambĩ. Wĩtware. Na watũmana menyagĩrĩra arĩa ũratũma. Nĩ amu nĩ maugaga ana 5 na ranira 50. Na ndamuikiriria 5. Makeuria mutumania urute 5 na mutumo aiki 5 no wehotha makiria. Ni uyu werehewe mwene. Riu giturwa gĩaku kĩhatĩka-inĩ. Ndi uguthingithio. Winainio. Na akuhũri mwecimiwa matiu ma kũraihu marĩ o hau wabici-inĩ yaku.
Mheshimiwa ni mararia makahuna. Muhesh Munene uracokania andu aku Munene ukamahe thiki aria mamitungataga mahinguke ngoro. kana umeraga bwana asifiwe. Ni wega aria mahumbutaga ukameteria gatungi na ya macini makaiguka ngoro magakwira ngiraundi irathoguo nu magakwira wivwire raria ti mwena ucio ri. oro hau makwira mundu uria wanengeire CDF niwe urakumumura ngiraundi akienda ucoka. Munene basari no maratathi urehagirwo gacaina ni wendaga kumenya acio nima kana ucio tumaga ehuragirio na gwake. Ririkana gutiahetire gukiuga yanagiria kayo waya gukorora iyo mayo urio guku Nairobi na mataũni-inĩ ukiona go TV ni ugicangira miswada no muciĩ nduroneka. mĩkawa mĩnene nĩ ũĩyo. Tukana na thara ringa migogo twara na rũĩ urirwo take ya ndoro wĩnyue kobokobo kama togererwo niamu mahinda maya ni mwaka wa hiti. Na nĩ ũndũ wa kĩririkano ũngĩenda kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ĩtarũgambi thimũ-inĩ yaku namba citũ cia thimũ no iria no ũtũkore harĩa JKA Plaza nĩ ũndũ wa ũtari makĩria. ririkana mũkũrĩi mũrĩ nake hau. Thaa 11 na 40. Huo ndio ukweli wa mambo. Naam. Tulipishi. Wewe, you can choose to listen or not. Munene ndũmĩrĩri wĩ nayo.